nguo ndaumĩrĩirwo nĩ andũ nĩ kuoneka accident na ithe wa mwana nĩ ahuruka. Oh, pole sana. Koguo waumĩte thibitarĩ. Okay. Na ndatigwo na mwana wa mũthenya ũmwe. Ngĩona nduma ngĩrigwo ngwĩka atĩa. Nĩ kũringwo ringwo nĩ ngari kana nĩ kũgwagwa na ngari? Ngari ya mũkora mũkĩra na ya mũringa neka atĩa? Na kuwa hau hau. Ya ndathire mũtũrĩre warĩ mũritũ mũno. Mũtũrĩre wa ndĩaga ndĩnyiki. Yani ũkĩnditũhĩra kinya ngĩona ndaigania kũruta wĩra ũcio. Ngĩkinya handũ ngĩciria ciana ici kĩndũ kĩrĩa ingĩka rĩu rĩ, no ndĩciheire ndawa na niĩ ndĩhe. Chemi Media ndakugeithia wi mwega ni ndi mwega na ngunyite ogeni guko gwa Chemi Media na muthenya wa muthi ndi na rugano rwega rwa mutumia ti kago rwita rwega kana ruru kana rwitha no muthenya wa muthi tuna mutumia nyendete haha ndakorio ngimona ngiendaine cio kinyaniria akiheanaga story gake na karahutie ngoro yakwa muno muno no ndaratwikire wa guthie deep no ndirenda at least atwire karugano kau uria kahanikire kana muturire wake uria ukoretwo uhana atigirwo na kana ga thiku imwe ni muthuri wake na ino ni program nyambiriirie ya mutumia wa ndigwa kana ciana cia ndigwa kana muthuri wa ndigwa kogwo njitikiria iri munyiti ogeni na ndukariganirwo ni go subscribe kuhihinyaga kengere kau nigetha hindi ciothe ndekira video ugatuika wa kumiona njitikiria iri munyiti ogeni uhoro waku wega muno uko sawa niko sawa kabisa amarito etagwo atia amarito njitagwo Beatrice kana nyina Magodu wow nyina Magodu uciarĩirwo ku ni njiarĩirwo Nyeri mukurweini kundu gwitagwo gakindu ngaciarwo ni aciari akwa nyendete makandera wega makandwara cukuru ngathoma ngakinya haria ndakinyirie no ndiahotire guthie na mbere ni undu wa uhoro wa kwaga mbeca guthoma ni ndathomete wega ta ciana iria ingi ngeka kigeranio na ngahituka oro wega ona itura rikamenya ni ndahitukite no ni undu wa uhinyiririku wa mbeca ngiganira na hau ndakinyite wakinyire hihi kirathi kiriku kana ndakinyire kirathi gia kanana ndiguaga wega ngigwetwo guo tondu tiga ni mbeca ni ngithomithitie ni mwene tondu ni ndahotire go score 449 koguo ni jugaga ngai ni andeithirie na ngika kigeranio wega no haria kuria ndarereirwo twari ona hinyaru tondu ni ni ndari mukuru hari mucio wa ciana inyanya okay na ni mukio migunda ya nyiri uri ugikora gwikigana tumigunda twa nyiri ni tunini koguo na uria muciari angihota ati ni arona kinya irio na hote kumuthomithia kinya irio ikoragwo ari uthina tondu kamugunda ni kaya kahandagwo bebe nuthu kilo okay koguo muturire waku we munini wahanaga atia kwari na mathina kana mwari from middle class yoguo mathina mari maingi tondu gatagati gakurerwo muciari akirera ciana inyanya ihinda riu na ndari wira na mugunda wa kurima gutiri ri kwari ona uhinyiririku ari ku koguo ndiugaga ni kurega maregire guthomithia tondu na nie ndacuthiriria ni ndonaga uria gwaikaire na thutha wakwa kwari na ciana ingi ciari thutha wakwa koguo nie ndoire ikinya ngithie ngiandikwo kundu maidi ndikuria ndari maidi ni ndahotire guthukuma mbeca na ngithie kothi ya salon Oh, okay. Ndathire ngĩrĩha saluni na ngĩruta wĩra wa gũtuma njuĩrĩ na ndĩoro hau ngĩtuma njuĩrĩ nĩho ndacemanirie na mwanake ũcio wacokire kũhikia ithe wa ciana ciako ithe wa ciana ciako ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ndarĩ ho nĩ mũtigaire kamũira tũkinyĩte hau rĩ nĩ mwonana na mũthuri mwandĩti kahinda kaigana atĩa nĩgetha mũtuĩke a kũikarania Ni njuge tũciathire ihinda inene no ni njuge less than 6 months no rĩarĩ ihinda rĩega
tondu ndonete mundu wahotete kunyito kunjitikira uri ndari tondu nwamenya ungikorwo wathomete wega ugacoka gakurwa muturire ni woko ngu nduna thoma uikaraga muturire wa gwicokia kuguo ni uikaraga ukigeragia kuna nungiuki nungihota kuwerera muturire waku na riu hari ndathire na tukiguana na tugiikarania ni njuge ngai nwaya twikire wega ndithie undu ingikondiririti uhikini. Okay. Ndituigua ngano cianyu na mami tene andu ni kwihitha mehithaga kaigua tene wahikire hihiwe ni kura worire kada wathire direct kiuga nie ni kuhika ndenda kuhika. Ingitua kuheana karugano ga kuhika no njuge andu aria mamenyekaga uria mahikana uria mekaga uhiki wa kanitha. Tondu acio nio tukoragwo tucuthiriirie tugakiigua kwina uhiki ni wanirirwo ni wari na ni wayangi ayangi mundu ari okarugano gake tondu ringi ni tugi no ukorwo wendete mundu no ukorwo ukimucerera no ni wikoraga no arara muthenya umwe ukarara thiku igiri taru ni njugaga ona nigetha hike ndathiite kugira nguo ndatigite kugwake no ndagira nguo iyo kinya muthi undiri ndamicoki ndiri ndainuka na ndiri ndauma kuo nuguo ni kugira nguo na guto ni kugira nguo na gutura kugwa ciari anyu matiekaga ati matiatindanagira ni tha ici nie mwana aga kuinuka obviously no utindi oki ukariboti kau kari karugano gatangiheanikika tondu na kibaba ndetikagia no nguthiire tondu ndiakorwo ndakinyia miaka 20 wega koguo nona riu hari muciari uri mwana koguo mundu uria wagire na thina muno ni mami tondu baba ruo kana na mwira ngiuka ndenda gukora mwana ucio ku ndenda gukora mwana ucio ku gutire na thimu riu mami agakio akarugendo ayuka haria o idatumagira njuire ukagakora ndiri ki ndiri kuo na wana turarutaga nao ni maire ikinya ria guka kundumanira kuria ndari makinjira ni ndiretwo ni mami no ni tondu ndetigirite mami muno ndiakoretwo ngoretwo njaringi mami ageka atia mami akamenya koguo ndetigirite mami muno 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 koguo ndiri handu ingiathire kumufi ndiri handu ndingiathire ku tucemanie na mami kuringana na uria ndahe na guoya wake ona nie ndakinyite handu no koguo ndirenda mwana kioyo ri ngona kuyu ndu ndirathie utari mwega yani mugaru no uria kwikite atia mugaru no uria kwagirire no ndagicokire thiete oro uguo thiete thoko mukuru nini yo yari thoko nene tumitaga kia hungu mamini akoretwo na kiokite kuo na hindi yo itago kia hungu unfortunately twacemanirie na mami o hari ajurite ni tugacemania na ki na mami akijuria mwana I ni ki imuna ye mami ndi ya kwandikire tumarua ni no andikite ni ngikimwira atiriri ni ukuhana ri ndandikire tumarua ngimwandikira ngimwira atiriri mami muthenya wa guciarwo wakwa ndia ui ona uyu uria urangorire ri onaguo ndio ona uyu urokire ri onaguo ndio onaguo ndio ret deptit ni twagikarire na mami aikijira na ndio ndo ngukiuga uguo uga no na uguo uga no uguo tuitigana na mami wakwa angigithie na mbere na muturire. Okay, no ana kada aha mwatana hero na mwambia guikarana nia mwatahana hero na ciana cigana ciana ni twatahanirwo na ngai ni aturathimire ni njuge wario muturire mwega ni ndakorire matha matha tukigia ndugu muno na mucio ucio wario na atumia angi ni ndari mutumia uria munini. Okay. Ni ndari mutumia uria munini twari atumia na ndi mutumia uria munini ndakorire matha mutumia wari mwega muno na mutumia ndiraturite nyendete na haria ngai ari ngai ya muigioro wega to ni arikitio ni ara koretwa huruka 2018 ndaheirwo ndara nahirwo ni ngai wega na ngirathimo na ngigia na mwana wa mbere niwe ndaheirwo witagwo magondu ngithiugo ngai akihe mwana ungi wa keri tuliona muthuri niwe witagwo mai jeri no lere ndirenda kugia maina nitari agatatu ri ikirathimo gia gatatu ru njuge nilio muthenya uria ndagiaga mwana ndathire thibitari na thutha wa kugia mwana ngikimuheritwa na agituika ndagia kahingigeta maina
no thutha wa kuinuka muci tondu ndathire ho inangi nuka the following day thutha wa kuinuka muci mathaa ta mathai ndaye mweguo na nuthu nguo ndaumirirwo ni andu ni kuoneka accident na ithe wa mwana ni ahuruka. Oh, pole sana. Kogwo waumete thibitari. Okay. Na ndatigwo na mwana wa muthenya umwe. Ngiona nduma ngirigwo ngwika atia. Ngiona tari guo, ngiona ta nduma rauga uria gutari. Ngihaga kwamba gwitikia. Kuri kiundu kingiuka gikunenehere. Wai one tari tari rugano rwa na kuu kwa nona tari rugano rwa heya no rwa ndwangi na kuu no niguwa githiri oro uguo tabeti hanini ni kuringwa ringwa ni ngari kana kugwagwa na ngari ngari ya mukora mukira na ya muringane katia na kuwa kuwa hau hau koguo gutire handu twonanire nake ni ndamuniria ari mocari na neke ngwire oko kuri gikuo kiritu ni gikuo kia hinahi gikuo gyo the kia hinahi gutari handu roi mundu ni murwaru gutari handu roi kalite ugakora mundu ari hatikaine at least ni ke koragwo na impact nene muno na hari akihutagia kihutagia na gigatharia atungigacoka gukira ringi kana gucokaniriria ringi kinya hakiri ni ihinda wikaga atia ni ihinda woyaga Oga kiuga ngai no mwihokeku to ni ngai mwega. So ni ahuruka muthenya wa mathiko ni nyumo gubanga na kwahanaga atia na wina mwana munini. Hari bisha itangihota kuheana uria yahanaga. Tondu kuri hindi ndume gutumanagira ona ngiuria ria mokite mathiko. Ndungimamenya. Tondu taru ni ngiuria kindu kiria ndonire kia mbere kana kindu kiria kia hutirie muthenya wa mathiko. No mutumia wari mbere yakwa. Nona mathiko ini gutiagaga andu aria nona ni gukoragwo na andu angi ahinyiririku ta kuona mundu wa itura ri na muhinyiririku. Kejea ya kumuweta letua, mutimi yoshio donde toa tuwega, ona nijuyo nake, digiho ya gayo nake ya murute hawale, amuwa balalie. Kuli ya dumakola uomule ito la ine, maumagala galegia na tuwana, ya wakota wakone muire ito, wakota wakone gine mutimi ya nake wakuele ilo, anjita katuwa natu wake, oh hali ya hakuo, eho. Oh hali ya hali koro wana iluga, eho. Ya ni hadu hothe, dali hadu weka gati, dali hadu wakaka. Mudosho legia dhia katodo lege, ala adhino ndoa. Onegi ya kuheshia na none hangi ya kuhikira ada yake. Todu ligi ya geretie mauduma agi mageka ate. Na todu mutuli watu latula o muthenya o muthenya gutiagaga mauduma, gutiagaga ohiki, gutiagaga. Gutiagaga othoni, gutiagaga. Nona, adua shio ni makola goma kimenya o hadu o muthenya. Kuena kuna, kuena kuna. Kuli ya duma safa ifagalegi. Idio shia, yani ili ya male yago o muthenya. Male yaga idio iliku. Male yaga idio shia maluga ini. Male mage kenoka na male maki ya. Ndao nile muti miyoshi obele yako. Na agi unata dai gira gurufu ineo yake. No gira agai. Uli otura nga moyo dago dhaitha. Tuduru ni dirame nya hali ya guwabiriria. Kana hali ya gurutia. Dirame nya kana lugu hana mutimiyo yoreke. Kane gurufu ya mutimiyo udaige. Tuduru dina shia na hitha to. Na dire natia, dire wera. Muthuri na kulea uwe kwa letu wadeketu wa wera. Nuona ona kwa kwa umake dole au tetuwa dhikoni ini. Kwa kuna services ili. Ni dire ya kamadha fugono na services goti. Gutiri ati neyo ya kumukipu. No gai no mwehoke ku. Ndaikarire geo mereria. Na hola wakole mia. Weza gea kuheshi ya na. No idaki njini haa doge kinya geo na mutu lene wekiri ati ya. Ni ulitu hile. Orale mia mwana emoni ni ugu. No ginyogia le mirie. Toduduri odogi ogia kile. Nijuge tufecha tulia dabile kwa natu wabele li. Dabile kuhiga gatuka. Daiga gatuka li. No ashenesha kwa kabele kali ka 4 years. Kakele kali ka 2 years and 8 months. Na ngakata tunu wanengwa kaka 1 day. Kwa ugona daiga gatuka li. Gatuka kakadia hota kakuka gugeka atiwega. Todu wamenya dukani kiloko za iku mine mwe. Na huwaini. Luko ugoni umenye digi hota kuthi kiloko kiu. Kwa ugonu nani ndedhi ya dumedidi ya idia.
media machani na media mugate kogwo nuno no koya nyuma na yakwe ri korwo ri hau ngicoka ningi andu meyoka kugura ijo cia hwaini ri magure mutu na magure ndwi ri ningi ndinjira ngika atia ndinjira ningi nginuka ni undu wacia ni undu waciana kogwo ndathiangira na gatukoro uguo na gatia wakire wega ngucire ni undu wakinya time na uria gwakihanaga gatukaga kwagayukaga githira ngicokerera wira uria wari wakwa wari wa saluni ngembiria kuruta saluni ngithie hene niho ndandikitwo saluni ni karuta wira ongeinukaga no na ndathi kuringana na uria wira wari onire cia saluni tiekaga atia kuitiganaga kogwo ndatukanagia saluni na ngatukania kurimia migundaini kogwo ndingiathirie okorwo kuri mundu he mutimia ndathi ya kurimia gwake rui ndamikaga cua wira uingagirwo tha igiri ukaumirwo tha mugwanja kogwo rui ni ndathiaga tene ciana cuma kiroko 5 na ningakorwo ngiuma ngakorwo ngiingira kwa mutimia uria kindu 6 ningetha thaitha no ngorwo ngika atia ngorwo ngiumira lunch ama chanelu ndithire cukuru okay nigetha na ngithie saluni ri ndikorwo ni thukumire igana ati ona ingithie gutweke ndinona kindu ri chane citiria gya gwika ati gya kuri ndathire muturire wari murito muno muturire wa ndiyaga ndinyiki yani ukindituhira kinyangiona ndaigania kuruta wiro ucio ngikinya handu ngiciria chane cikindu kire ingika riu ri no ndiciheire ndawa na ni ndihe tondu wira ni ungirire tondu hindi ria ndathie ringi saluni ndaga wira ri ni ngithukumire igana igana ri kirikire mathabu ririyo ri nyuo nirio gwithamba nirio kwihumba nirio fia ni watumagira fia ni acha ndiatumagira fia haria mathiaga cukuru ona ngini haria ndathiaga thoko ndiatumagira fia nilichoke itwike ati rikinya mwana uri tia kalamu cukuru no rikite ati no uri uri etereire rui ndathiaga ihinda iritu muno tondu ringi ni thire kurimia kiroko ndathie sauna ku ringi ndona magana meri kwi mundu ungi nake ukunjite ndimutume ndarenda guka saluni ndakari hegoro nake ndimutumo tu kugwake nona kogwo ndoka ko dauma saluni ni ndiukagwakwa njuke ringi ni tuikaraga na matha ni arugire aruga riu twari ari njokeru ningi nyite thabari wa customer uri ungi nake ndirenda gwika atia na ndingiuga uguo ni ndiramenya itura ria mukuru-ini atumia mumbu aingi ndamatumaga utuku kuria kwa mutahi wa kagwe kuria ugithie mutwe wa thi utana kinya kwa mutahi wa kagwe haria mutwe wa thi ri haha rugongo iguru hetagwo mumbu atumia cio ni ndimatumite muno na ndigwici atumia itura riu ndamatuma muthenya ndamatumaga utuku na ni mari wira ndaumaga kwa otha 11 cigugikia itigaritie ndathi ndamutuma ringi utuku ri nona ringi ni twarikia ngakiigirira hanini nigetha gukie guthereruke koguo riu nie ndokagira 11 tigitie ningi nganyita njira ngeka ati ndathi muci nigetha thie njite ciana ciukire ningi ithie cukuru nona koguo ndaire kuwene ni ndatuma njwiri ndaigirira oro hau gitini uri ungiigirira uguo mathaa mathire gwiki atia gukinya 11 hau gitigaria 11 gitigaria nyume kuu nigetha thie njite ciana ciana nacio ndi ciukirie cieki atia riu kuria ndathi ningi ni ndathuku mithi ndiakithie utuku ni ndathuku magana maya koguo ngiuka kiroko ndi na magana maya meri njite ciana ithie cukuru ndi mahe breakfast namo mathie ki mathie cukuru makirikia guthie cukuru ri ndoke kwa mutimio uria ni magaka hwaini gwake na kuo ni meigana kinya thaa cigana kinya kuria ndatumaga ri aria magaga guka saluni sorry tondu saluni hindi iyo bibu yari hagio magana meri gwikira bibu kiongo kiate hagio magana meri koguo matirenda guka saluni marenda gutumwo na iga koguo riu nani ndathie kuria ri ndamatumaga na ki ndamatumaga na igana riu koguo ndoka na igana njoke thie riu nakuo kuria kibarwa kia mucii ya mugunda na kuo thuku me igana na ndi na magana macio meri riu ningi riu ndarikia ndauma kibarwa njoke ndithambe ningi njike atia thie saluni uga hehe ndiweciritie kunywa ndawa ni wameringitie kana ni wamigurite na ugatuika ni kwenda kumahe kana ni wamahete ni njuge ndiakoretwo ndamigura tondu muthenya uria ndatuite niguo wakwa wa muico ndathire saluni ukiroko ndi mundu mudress nie ni njuge andu aria manjui kana ringi mundu anacemania nanie ni nyendete gukena muno no muthenya ucio ndageragia gukena
ona kwageria kuria ho ndungithekia ndu ndiari naguo tondu already ni ndiramenya hari ajerekeire jerekeire kie hai ni meshirie makwa ni mathagathagite kwi handu ndireka ati na ndirathie ndinyiki na ti handu harike ni andu kogwo no hari ikorwo na maundu matari me maundu matari mega no ri ndathire saluni ngitida ando yangi ni monire wira ona kwa gutia ri bise no nie kinya wa ciringi 10 dionire yani ngai arugamirie andu arya ngiothe makiona wira arya twakwa twarete andu tatanda tu twathiaga intern uri aukire no nie dionire kiongo na kimwe gya gutuma kwoguo ngai arugamio no nathia ringi kaka blue dragon na 50 kana ngona igana dionire tonda bangite iria ngona muthenyo ucio na ndona igana ni ndigura kamutuka ngima na ni ndigura ndawa kwoguo no koni tuliria irio tulishirianiria ciena ki ciena thumu ni gutikire dionire besha shirio na dionire besha cia dawa ndakithio ndina ihoru muno tondu already ndagitwite no ndimoraga ri ndatuirio na irio ndigugietha kwoguo ko ni gukua ri turikua ni kurari na ndire hindi ngi ngwetha irio tugukua ni gwika atia ni kuagagia kuria no itana kinya kuinuka nigetha njuge ni nguinuka uria ahete wira yetagwo wajiko she is my friend muno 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 akijira niendaga guka gwakwai akaga mathaa megwika atia meguka akijira arenda kunyimagaria koguo ndikambe guthie ndimwetere yarikie kaundu ari nako ningi gikaroro hau ikaroro hau niaranjuje ti niki kiratumwo muthi woneke uhana uguo hai nduri uri ukoragwo uhana na ni ngamwira ndiraiguo ro uguo ndari huthire yakuga kiugo ndiraiguo ro uguo uhana andu bia hehu o uguo yani mundu utari mbere kana thutha mtu agithire ikimweterera akinyumagaria riria anyumagaririe ni anginyirie stage na ginya stage ri akijira athie kuruga kingimwandi ndiramenya kiria ngwika atia kiria nguruga akijadureke ngwere mutu haha yutinangirio nyeni handu hariku tinangirio nyeni haha akioya mutu ngitinangirio nyeni kogwa ngurie kingurira mutu akingurira thabuni akingurira mucere ni anjikire ga shopping la shopping iwi orokega kogwa ri ni unio na ngiabangirigwo kai kai guthiaga ati kai agiuka rimwe ni ani ri ngirigwo ni irio ici nicio guthie kuruga ikane tondu nie ngwendaga irio na ndawa na ndinona besha kuguo ti ni ndireikira maundu mariku tondu kone ni anengerire besha ri ni ngiahotire kwiikira maundu maria ndenda maundu maria ndendaga no ri ndanengerire besha aikigura nginya stage ri ahire ciringi 20 aikije toni watukirirwo muno ri de kihaho haishe ngari njuye kuma kiahungu guthie haito ri ni ciringi 20 tuti huthagira besha nyingi si kuingia kwa gari ndingirire ngari no ndarugamire hau ndike athie nigetha ndakone ndi kuingira ngari tondu ndingihotire gu control maithori maria ndari namo ngari-ini tondu hindi iria aheire indo ici ri ni ndaiguire uraigua uigwite kiundu utangihota kinya gutaririo ria kiahanaga ngiigua ndirirete ngiigua maithori yani ngiona ngai ngiuria ngai koguo hende ndikinyaga mucio we ngai wakwa ni uri ukaga ni ndaririre maithori mari maingi muno ngirira na ngira ngai wakwa ndire hindi ngingeciria gwika uguo ndireciritie to ndonete fiu ni mwisho wakwa wari mukinyu na ngona ciana icio ndingihota guciika atia ndingihota gucirera ringi no ngai uyo turaga muoyo no uri uri hinya kuri andu othe ni okire muthenya ucio na yuka kinjeruhirie muturire ni njuge yeruhirie muturire wakwa na njira yari nene muno tondu hakiri ciakwa hau kabere cioka kwa gutarania muturire wa gwicokia muturire wa kuona ngai amenete to ndakira ngori atiriri ngai fiu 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 na ni ujuwi na ni ujuwi fiu ri na no urona uri ahana ri kiki giatumire na ni uri hinya wage kugigiriria kinya giko ta giki giki atia giki keke accident tondu ngai fiu ni ona ndina mwana ndire wira ici ni ciana ai ndacuthiriria ngona ni tutiri urata nake ona hanini na riri
gutire andu marona mathina mari uragerera e family mutumio sio dehotete your mother in law ni hotete kana dehotete ni juge my mother ni ani supportire muno na dali na hinya matiali na hinya tondu ku support kula ni supportire ri ni ndakwirwo ahigire gwake tugikarago wakwa kwoguo ni ndathie ndetha irio ari mutimia mukuru ni ndathie ndetha irio ni we ndare hagirage kati akaruga na njuge otoguo ringi aria makunyona ringi ni kamera ini ndire ndaikara kuhinyiririka ni njuge ngai ni yako ana he grace ya ni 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 ngora guthini wakwa ngigerera kana ngiona moyutu maria ndinamo no physically kuhinyiririka kuria kuonekaga ni kuri ndu mundu ahinyiririkaga kinyo githie na njira agakorwo fiu fiu ni aroneka ona utaritwo ni mundu ri kwina ki kwina thina ni njuge hari ho ya daho ete ngira ngai baba no ko ni kwahana oguo ri ndukaiye ukeheria grace yaku hari ithwi na ne juga grace ya ngai nituri ona ri ndirenda kwiyuraga kana kuuraga ciana grace ya ngai tondu yari igururia tondu ona ingiokire ikwe ucikore hau ndungiugire ni hutu tondu mari ciana nene andu memiri minene yani ona ngiugo mena ri eh